Theophilus TV, Murata wa Ngai. Atirĩrĩri bũrũri mũrĩega mathano ma wĩra wa Jehova, mũrĩega ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani. Nĩ mũrathimitwo nĩ Ngai
na mũrĩ na hinya wake. Thayũ wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ, na hinya wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Ngakena nĩ kũmenya twĩho na twĩna thayũ wa Mwathani niĩ hamwe na inyuĩ. Ngai witũ aromũrathima mũno, na Ngai witũ aromũtũria wega-inĩ wake, na Ngai amũhotanĩre. Nĩ wega nĩ tondũ nĩndakora namba njega ĩnyitĩrĩire wĩra wa Ngai, na maingĩrĩte woro-inĩ itũ. Ngai amũrathime na amwĩke wega, na nĩkĩo mwĩtagwo atirĩrĩri bũrũri, na nĩkĩo mwĩtagwo mathanwa ma wĩra wa Ngai. Ngai amũrathime mũno mũno, na Ngai witũ amwĩke wega. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani, na mwĩho nĩgetha mũgocithie Ngai na mũtĩithie Ngai. Niĩ na niĩ ndĩna thayũ kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte, no nĩ twakĩrĩ nawe Monday prayers na Sunday, na ciumia icio igĩrĩ nĩ ndaruta wĩra ũguo hapa na pale, no ti ũremi, nĩ ũtungata ũrĩa rĩngĩ ũthiaga. Na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai kũmũhũthĩra gũkorwo mũkĩnyitĩrĩra na mahoya na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na Ngai gũkorwo akĩmũteithia kũgweta rĩtwa rĩakwa mahoya-inĩ manyu. Ngai amũrathime. Ikundi ciothe inyitanaga, bũrũri wa Qatar, bũrũri wa Saudi Arabia, bũrũri wa Amerika, na arĩa tũhoete nao tukũ ũmũthĩ, nĩ tondũ wa mũgambo ũrĩa wĩho wa gũtheria nyũmba citũ, marĩ bũrũri wa Amerika, na arĩa tũhoete nao marĩ Canada. Ngai amũrathime na mwĩke wega, tondũ nĩ mwĩtharĩte mũrĩ atharĩ, arĩa tũhoete nao marĩ Saudi na Qatar na Dubai, tondũ nĩ mwĩtharĩte mũrĩ atharĩ na mwĩtĩkia ũguo, na Ngai witũ amũrathime mũno. Arĩa tũhoete nao tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ amũtharĩte, na ona niĩ ndĩ mũthare. Umai mwĩthare nĩ tondũ thĩ ĩno nĩ ĩroka kũnũhwo. Ũguo noguo mũini wa rwĩmbo nake oigĩte. Nĩ ngatho nĩ tondũ andũ arĩa mandũmagĩra audio na andũ arĩa mandũmagĩra verses cia Bible. Ngai amũrathime, na Ngai amwĩke wega na amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire ũmũthĩ thĩinĩ wa ibuku ritũ rĩa Danieli, tondũ nĩ ngwenda tũrĩthome, tondũ gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio na nĩ kĩa Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndirahĩta andũ arĩa megũkorwo marĩ mwena wakwa, ndirahĩta andũ arĩa megũkorwo marĩ mwena wa Ngai. Ngoro yaku nĩyo mbatarĩte. Waigua kiugo kĩa Ngai o harĩa ũrĩ, ũgeka ũrĩa Ngai arenda. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie. Tũcarie mĩoyo ĩno na tũhĩte mĩoyo ĩno nĩgetha hinya wa Ngai wonekane igũrũ ritũ. Kei tũhoe. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ thengio. Ngoro ici citũ nĩ ũcihũthagĩria mũkuĩre wa maũndũ. Nĩ thengio Ngai. Meciria maya maitũ nĩ ũmahũthagĩria mwĩcirĩrie Mwathani. Nĩ thengio Ngai. Nĩmĩ ici citũ ti kwaria itangĩaria ona ti kũrumana itangĩrumana, no ũciathagĩrĩria kwaria o kiugo gĩaku. Nĩ thengio Ngai.
mĩĩrĩ ĩno itũ ĩna hinya wa kwagana, ĩna hinya wa kũgera ngero, mĩĩrĩ ĩno itũ ĩna hinya wa gwĩka maũndũ matangĩgũtĩithia, no nĩ ũmĩgarũrĩte ĩgagũtĩithia na ĩgakũgocithia. Nĩ thengio Ngai. Ndambararia moko makwa na igũrũ ngeria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndambararia moko makwa na igũrũ ngeria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya Mwathani ugĩte nĩ ũkũmathara. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũiguĩte gũthaithana gwitũ, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũiguĩte gũkaya gwitũ. Nĩ tũgũtheria nyũmba citũ mũrĩithi ũrĩ tha. Ngai kĩgongona kĩa ma, we wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndĩ moko-inĩ maku ngĩenda kũhũthĩrwo nĩwe ndĩ kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, ti ta kĩndũ gĩaku, ndĩ kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Njĩra ĩrĩa ũkuona nĩ yagĩrĩire ũhũthĩre nayo, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Hũthĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi gũgũtĩithia na gũkũgocithia. Nĩ thengio nĩ tondũ wa iheo iria ũhete ciana citũ, ciana cia ngenge. Nĩ thengio nĩ tondũ wa iheo iria ũhete anake aitũ na airĩtu aitũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa iheo iria ũhete athuri na atumia. Nĩ ndakwambararia mũno Mũrungu ũrĩ hinya, nĩ ndakwambararia mũno Mũrungu ũrĩ ũhoti, nĩ ndagwĩtigĩra mũno Jesũ kĩgongona gĩtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, arĩa marĩ mĩtandao-inĩ na arĩa marĩ TV-inĩ, othe nĩ aku Ngai, wĩgocithie nao. Tũhũthĩrie mũrutĩre wa wĩra ũyũ, tũhũthĩrie ũtungata ũyũ tondũ wĩ Ngai. Hũthĩria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi mũikarĩre wao na mũtũrĩre wao, mahũthĩrie mũtungatĩre wao, mahũthĩrie mũrutĩre wao wa wĩra tondũ wĩtagwo Ngai. Tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ wa kiugo gĩkĩ gĩaku gĩtheru, kiugo gĩkĩ nĩ gĩaku na nĩ kĩnene tawe, nawe wĩ mũnene ta kĩo. Nĩ ndagũtĩĩa, ndeiga harĩwe Jesũ kĩgongona gĩtheru, ngĩkwĩra tũtongorerie kiugo-inĩ gĩkĩ, tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha tũgũtungate thĩ ĩno Mwathani. Tũtigwĩtigĩra amena Kristo, tũtigwĩtigĩra arĩa moragaga mĩĩrĩ ona ngoro, tũtigwĩtigĩra arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio matingĩtũmakia na matiĩgiria tũtheremie ũnene waku. Tũtigwĩtigĩra roho wa diviners, tũtigwĩtigĩra roho wa arogi a kĩroho, tũtigwĩtigĩra arĩa matũrangaga makanitha na arĩa magayanagia kanitha waku, tũtigwĩtigĩra. Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotĩo na rĩroambarara mũno. Ngai wĩgocithie na wĩonanie, nĩ tondũ wĩra ũyũ nĩ waku Mwathani. Ngai kĩgongona kĩa ma, ruo-inĩ mathĩna-inĩ ndũkage gũtũnyita guoko gwitũ, ruo-inĩ mathĩna-inĩ ndũkage kũnyita guoko, tondũ wĩ Ngai. Twarana hamwe naniĩ na twarane hamwe na kĩrĩndĩ gĩkĩ, twarana na kĩrĩndĩ gĩkĩ mwaki-inĩ ũrĩa mangĩkorwo makĩgerera thĩinĩ waguo, manyite guoko mwaki-inĩ. Twarana na kĩrĩndĩ gĩkĩ njũĩ-inĩ iria mekũgerera thĩinĩ wacio, no thiũ manyitĩte guoko Mwathani. Twarana na kĩrĩndĩ gĩkĩ maruo-inĩ, na maruo-inĩ maya ũthiũ manyitĩte guoko Ngai, tondũ wĩtagwo Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra,
tutitungataga andu mena mwiri na thakame, tutungataga ni tondu wa Roho Mutheru thiini wa ritwa ria Jesu. Ni wega Ngai kigongona kiama turathimire mawira ma moko maitu kuria mahunithitio nie ndiroiga matikuhuna, kuria mohetwo matikuoheka, kuria tonga witu nyiteirwo migwate ndunginyitika thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru, kuria twathiriirio guthira ndaria gutura muoyo thiini wa ritwa ria Jesu, kuria twathiriirio mitino ya barabara Jesu kigongona githeru, we wi Ngai utukuaga kindayaya, kuria twathiriirio mathina utwathiriirie we utonga, ritwa ria Ngai uyu rironeneha, ritwa ria Ngai uyu rirogocwo, ritwa ria Ngai uyu rirotugira muno, wi Ngai utacenjagia, titheru wi Ngai, titheru wi Ngai, wi Ngai uikarire giti gia tha, Ngai uikarire giti gia utheru. Ndathimira athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi aya manyitagirira kigongona gia Theophilus Church, gitina gia kigongona gia Theophilus Church. Ni thengio muriithi uri hinya, ni thengio muriithi uri uhoti, ni thengio Ngai mwene hinya, ritwa riaku rirogocwo, ritwa riaku rirwambarara. Tweiga hariwe maundu-ini mothe niguo guthiiwo ngongo na ngongo, niguo guthiiwo matura na matura, nowe ukurimain uri o Ngai. Na ithuĩ nĩ tũkumagaria ngumo yaku ũrĩa wathanĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwiroreri na murumiriri wa Murata wa Ngai TV, Theophilus TV ona Theophilus Church, gatano ga tariki 3 mweri wa 10 ni turakunyita ugeni thiini wa mahoya ma o mweri na maria twikaga gatano ka mbere ka o mweri. Na nie ni ndarogama ndaiga mbeu yakwa ndikwanangwo ni Mũyunani. Mahoya maya magakorwo mari ma gucokia ngatho ni kumenya Ngai niwe kihumo kirathimo ciothe na makiria ni tugakorwo tukirianira giathi kia Mwathani. Ndatheria mwiri uyu, ndatheria thakame ino, Ngai kigongona kia matu-ini ni tondu wa hinya na unene waku. Amukira igongona riri turakurutira ithuĩ ndungata na ngombo cia wira waku. Na ithandũkũ rĩrĩ warĩamũkĩra ũrĩa gũtaũkwo nĩrĩgũkuohora kĩoho-inĩ kĩa mathĩna, kĩoho-inĩ kĩa mathirĩ, nĩtumĩte wana-inĩ wa nguo cia thigũkũ, tũrabatara mĩgũnda na ngari tũkũhunjia Ngai. Ni ukanyitanira na ithuĩ tukihoya na guthathaia watheru. Ria roho wa maheni thĩinĩ waku, tondũ mũthiro nĩ mũrekererie. Wĩnyihĩrie Ngai mũthuri ũyũ, wĩnyihĩrie Ngai mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu ona mwana mũnyinyi, mwĩnyihĩrie Ngai. Tukimũgoca kugerera nyĩmbo ona tukiruta kugerera maandiko make matheru. Nĩ tondũ wa gũtungumanio kũrĩa Ngai arorete gũtungumania andũ, kwa sababu ya mahali watu we nĩ ũkũrũgama, wewe utasimama vyema. nawe wĩharĩrie gwĩtwo mũrogi, Wewe simama uitwe tondũ rĩrĩa andũ mchawi. arĩa angĩ marathira, Watu we wakiangamia, nĩ gũtherema wewe ũratherema. utaendelea kuongea. ni tariki 3 mweri wa 10 kuria Theophilus Church Njatha-inĩ ari nĩo Mother Church kwambĩrĩria thinashara cia rũcinĩ. Ndũkanatĩre.
Hallelujah. Mwathani Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega inyuĩ mwamũrĩtwo. Andũ arĩa mamũrĩtwo na arĩa mathurĩtwo nĩ makoragwo marĩ aingĩ. Bwana asifiwe sana. Na makũrĩkanaga nakĩ. Tũtiĩrĩganĩte wega na inyuĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na tondũ niĩ ti niĩ ndamũtuire atirĩrĩri bũrũri nĩ Ngai, thiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra wĩra na gũtirĩrĩra wĩra wa Ngai. Ndĩkuo kana itarĩ kuo mĩtambo-inĩ, mũiguage mwena ũhuru ũcio wa kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũkoretwo namo, nĩ twarĩ na monthly prayers na Ngai agĩtũhotanĩra na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ngĩenda gũcokia ngatho nĩwe ũkaga monthly prayers, nĩwe wanoka na nĩwe ũgoka mũthenya ũcio ũratangathwo wa gũcokia ngatho, tondũ harĩa mwaka ũkinyĩte tũbatiĩ gũkorwo na magongona maitũ ma ngatho. Tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrutĩra Ngai witũ magongona ma ngatho. Rekei ndĩmwĩre no muone maũndũ ta me mahũthũ no ti mahũthũ, na wĩra ũyũ harĩa ũkinyĩtio nĩ Ngai. Mwaka ũyũ noguo Ngai witũ atũcokeirie Theophilus TV. Mwaka ũyũ noguo Ngai witũ atũhete Mũrata wa Ngai TV. No nĩguo mwaka ũrĩa twacimbĩirwo irima iritũ mũno. No nĩ ngatho nĩ tondũ wa acimbi na enji a marima. Ngai amarathime na Ngai amaririkane tondũ no akuire mũtharaba-inĩ. Wega wa Ngai witũ ũrokũigana, no ũtugi wa Ngai witũ ũrokũigana, na tũgĩe na ũhoro ũcio wa kũhoera igongona rĩrĩ rĩa gũcokia ngatho, tondũ gatagatĩ-inĩ ga tũgĩcokia ngatho, ũracokia ngatho nĩ tondũ wa mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire mwaka ũyũ. Na rĩrĩ, andũ a Ngai mũrĩ ahithe nĩ Ngai. Ndirĩ ndahoya ihoya ngaigua rĩahũtha ta ũrĩa hoete ũtukũ wa ũmũthĩ, na ndirĩ ndakonfamĩrwo ihoya narua ta ũrĩa ngonfamĩirwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Ũguo ndona ndinehĩngĩca na Ngai ndehĩngĩcaga ũhoro-inĩ wa ũcokia wa ngatho na kũrĩanĩra Holy Communion. Na tondũ nĩ kũrĩanĩra tũrarĩanĩra gĩathĩ kĩa Mwathani, menyai nĩ nja nĩngĩ twambĩrĩria, ningĩ itu nĩ rĩehiũria, no tũthiĩte na tũrĩ o rũgendo-inĩ harĩa tũrĩthiaga tũkahũmũkĩra, tũkarĩa gĩathĩ kĩa Mwathani, tũkĩambĩrĩria rũgendo tũkarĩa gĩathĩ kĩa Mwathani. Ngai witũ amũrathime mũno, na Ngai andeithĩtie mũno na ngataũkwo nĩ marĩtwa manyu na magakorwo me mũtwe-inĩ wakwa, na ngera Ngai aya nĩo ndĩrenda ũhithe. Nĩ maiguĩte na nĩ mathĩkĩte ũhoro wa gũtheria na kũhata nyũmba ciao. Na rekei ndĩmwĩre mũrĩ akarũrũ kanini mũno, tũtirĩ aingĩ, no tũrĩ arĩa amũre nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno. Tatara mwaka ũyũ maũndũ marĩa wĩkĩirwo nĩ Ngai. Mwaka ũyũ nĩ nyonete andũ marathimĩtwo nĩ Ngai mũno, na andũ nĩ ndamarutire gũkiraga, na andũ nĩ makirĩte, angona nĩ niĩ ndĩ na kanua. Nĩ hotete kũhingũra nyũmba mwaka ũyũ,
riu nginya ira ndiagite kuhingura nyumba 4 ni hotete kuhoera ngari nyingi mwaka uyu na andu makehokeka kurutira indo ciao magokona ma Ngai. Andu ni moimagarite, ndiagite andu 9 moimagarite mwaka uyu, ndiagite. Bwana asifiwe sana. Na ni guthie mabururi maria Ngai amathite, na makinya kuo magakora metereirwo ni hinya na utorania wa Ngai. Na ingenyu hahona no marute uira, inyu muonaga andu o woro-ini, no ingenyu mutio ikihumo kiao. Riu ni ihinda ria gucokeria Ngai ngatho, ni ihinda ria kwira Ngai ni thengio. Bwana asifiwe sana. Mwaka uyu kuri andu mararwarite muno, uyu Ngai wa iguru akahonania tondu ni Ngai. Ndina maundu maingi muno Ngai ekire kigongona giki. Tondu mwaka uyu niguo mubango wari thire na thire biu. Mwaka uyu no guo maneiru kanitha-ini na muri aira, na rimwe ona ni Pastor Lucy warurire muno akira andu acio mutikumuoya, uyu mutingimuoya, acio mamutumite thimu meremerehe. Na andu umenye andu aria makugitagira hinya rugendo-ini, umenye ni andu a nyumba yaku kiumbe. Mundu ndagoragwo kana akaneanwo moko-ini ni Akalidei kana Gikuyu, uneanagwo ni andu aria makui. Mwaka uyu noguo Ngai ahonoketie ikuũ-ini maita 3 cia gutumanirwo. Bwana asifiwe sana. Mwaka uyu wina maundu maingi Ngai ekite, inyuĩ murona o maruo ringi na mathina. Micoro igicorwo ya my son, Ngai akiguria maundu maritu muno mari mahithe, aninwo na fikifiki athire biu. No Ngai uyu agiuka na akihotana. Reke nguonie gitumi kia ngatho tutikahane arume aria 10 mahonirio makiriganirwo ni igongona ria ngatho. Hindi ingi gugicorwo fikifiki yake yaiywo ati amigire ha kirigiti, ngimwira ndugathii na ndukanamigire na ndukanecirie horo wayo. Ndagika uyu tukihituka na Reverend twari nake, tukiona andu aria maramwita mena andu aria manjigie, ngimwira niwona aninani mario makano-ini manyu. Bwana asifiwe sana. Ni mwena wakwa ninyonete Ngai, nibatie ni gukinyukia makinya mangi ma witikio manene muno na motungata wi iguru muno, tondu ni hotanirwo ni Ngai. Ari na rithe witu, onawe ni hotanirwo ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Tungiaga kwamura mweri umwe wa gucokia ngatho na tuhoere muthenya wa gucokia ngatho, tondu magongona ma gucokia ngatho ni mamukagirwo ni Ngai, na ni igongona rikenagia giti gia thamaki, tondu ria kwambararia Ngai na kugoca Ngai na kurianira nigetha twambiririe rugendo rungi. Na riu ni muthiite mugitaukagwo matena maria tuthiite uria tuthiite
no mũrathiĩ mũkĩũhĩgaga. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Inyuothe mũrĩ product ya Theophilus Church na Theophilus TV. Ũguo niĩ ndathikĩrĩria ngoro-inĩ yakwa, ngaigua nĩ batie nĩ kwĩra Ngai ũyũ nĩ wega. Nĩ batie nĩ kwĩra Ngai ũyũ nĩ thengio. Sande nĩ kwahunjirio kĩhunjio kĩa huko kũrĩa njatha-inĩ. Huko ĩrĩagĩra na thĩ. Nũndũ ũcio Ngai nĩ akoretwo akĩministra mũno. Tarĩkei ndĩmwĩre, roho wa huko nĩ gũtigana na ithuĩ. Na kĩgongona gĩkĩ ũrĩa tũkĩamũrĩte na ũrĩa Ngai andeithĩtie nĩ gĩtahĩkaga andũ. Ũngĩkorwo no hinga no kĩrĩ gũtahĩka. Ũngĩkorwo na rũthũũro no gĩgũtahĩka. Ũngĩkorwo na roho wa ungumania wa maheni no ũgũtahĩkwo nĩ kĩgongona gĩkĩ. Ikarai ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ wa Ngai, ti wa mwĩrĩ. Ũrĩa andũ maragia ũhoro wa ũthingu no nĩ ũthingu wa mwĩrĩ mararia ũhoro waguo. Ũthingu wa Ngai, ũthingu wa kwĩhokeka, na mwende Ngai mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ. No nyende ũcokie meciria maku ndundu. Ũrie tondũ nĩ nginyĩte haha na mwaka nĩ wathiĩ kũinama rĩ. Ũnyuĩte painkiller maita maigana. Wone hatirĩ. Na we ũkĩnyuĩte painkiller rĩ, githĩ ndũkĩhonetio nĩ hinya wa Ngai. Ta wĩrore wone ũrĩa wĩna riri wa Mwathani. Inyuĩ ona Ngai gũkũhe handũ ha kũhoera na andũ mũkũnyitana nao mũhoe. Ũcio nĩ ũndũ mũbatiĩ gũcokeria Ngai ngatho. Na nĩkĩo Paulo ameraga ngũmũhoera ngwatanĩro ĩtũũre. Ngwatanĩro ti ya andũ 100, ngwatanĩro nĩ ya andũ 2 kana 3. Akĩarĩria kanitha wa mũrũ ithe witũ Filipo, akĩmwĩra nĩ njũĩ nĩ mũhoyaga na ngacokia ngatho nĩ tondũ wanyu. No ingĩmũhoera ngwatanĩro ĩtũũre. Ariũ na arĩ ithe witũ tarĩkei tweherie ũhinga na tweherie rũmena. Na tweherie rũthũũro. Na ndũkegũthe gĩthũri. Ndũrĩ ũndũ ũĩ. Mwĩgũthi gĩthũri nĩ mũkui. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ũyũ ti wĩra wa gwĩtĩĩa naguo kana wa gwĩtĩĩra. Nĩ wĩra wa kwambararia Ngai. Na rĩngĩ nĩ ũikaraga ũkona mũndũ arigwo wakirĩrĩria ũguo nĩkĩ, wakira ũguo nĩkĩ, ũkonekana ta ũtareciria. Nĩ tondũ wecirĩtie mbere, maũndũ macio marekwo ũmũthĩ rĩ, wecirĩtie mĩaka 5 mĩthiru na ũkamona. Ũguo ona kũheal wahirire tene. Kũhona ngoro wahonire tene. Bwana asifiwe sana. Tareke ngũgwetere hanini ũhoro wa kũringithio kĩgunye. Ũhoro wa kũringithio kĩgunye nĩ atĩa? Nĩ kũiguithio ruo nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩa rĩroka. Ũguo na ihinda rĩu rĩakinya ndũkũigua ruo tondũ ruo nĩ warũrĩte, nĩ warũiguĩte. Bwana asifiwe sana. Maũndũ maingĩ marĩa mũrona nĩ maũndũ ndagereire thĩinĩ wa mũna ngaringithio kĩgunye nĩ tondũ wamo. Na ngamwĩra ũhoro wa andũ gũcenjia marĩtwa nĩ ndĩmwĩrĩte njatha-inĩ, ngĩma marĩtwa ma nĩ megũcenjio. Ũkaringithio kĩgunye ũhoro-inĩ ũcio mbere. Ũgĩkinya nĩ ngatho ũracokeria Ngai waku na ũkahũra rũhĩ. Tondũ gũtirĩ ũndũ Ngai akũhithĩte ndundu. Ũhoro wa gũtigithũkanio na ariũ na arĩ ithe witũ
wekĩkire tene ũkaringithio kĩgunye nĩ tondũ wa ũndũ ũcio ũgĩkinya ũkaruta igongona rĩa ngatho tondũ Ngai ũrĩa wendete ndakũhithĩte ndundu, Ngai ũrĩa nyendete ndahithĩte ndundu. Ũguo ndũkorie ũkiragĩrĩria maũndũ mamwe atĩa, nĩ tondũ ndaringithĩtio kĩgunye mbere. Bwana asifiwe sana. Na wĩra ũyũ ndwĩgũmagwo naguo, nĩ wĩra wa Ngai. No nĩ kũrĩ andũ matungataga nĩgetha nda ciao ciũre, nĩ kũrĩ andũ matungataga nĩgetha ciana ciao na arĩa maciaranĩirwo nao matonge. Na nĩkĩo kuona nyina wa ariũ a Zebedi thĩinĩ wa Mathayo, nyina wa ciana cia Zebedi arathiĩ kũhoya Jesũ. Mũtumia mũkũrũ mũhonoku agĩthiĩ kũhoya Jesũ akĩmanyua na ndũrĩa wandehe haha Mwathani nĩ tondũ anake aya akwa nĩ ega mũno, matinyuagĩra iria rũru. Aya ndũngĩrutĩrwo ira nĩ nyũkwa kana thoguo wohonokio. Mũndũ akanagĩra guoko kũrĩa akomeire no ti kũrĩa kwĩ nja ya mũrengeti. Aya akwa nĩ ega, ona ngwendaga atĩrĩrĩ prayer request yakwa tamakana kũrĩ andũ me raini-inĩ ya mahoya ma mũrimũ, nĩ kũrĩ andũ me raini-inĩ ya mahoya ma kuohorwo, ũnake arehe mahoya ma wana. Ciana ici ciakwa nĩ njite na igaitĩrĩrio maguta nĩ ndathime, ngwendaga ũmwe agaikara mwena-inĩ waku ũrĩo na ũcio ũngĩ mwena-inĩ waku wa ũmotho. Jesũ akĩmwĩra ti ũhoro wakwa kũmenya. Haleluya. Ũrĩa ũgaikara mwena wa ũmotho kana mwena wa ũrĩo. Aciari manahĩnga andũ acio nĩ mangĩagiririe gwa Zebedi ũhoro ũiganĩre na ũkinyanĩre. Ndoririkane Zebedi arĩ na ihĩ irĩkũ iria ciatungataga hamwe na Mwathani witũ Jesũ Kristo. Marĩ o ũthamaki-inĩ, ithe wa Peter etagwo atĩa? Ithe wa Simeoni etagwo atĩa? Ngai witũ nĩ atũteithie na atũririkane. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio. Nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai na kũmwĩra nĩ thengio. Nĩ ihinda rĩa kwambararia moko maitũ na igũrũ twĩre Ngai nĩ thengio. Nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai mũno. Na ngũtarithie mĩeri, nĩ mweri wa 10. Ihu rĩkuagwo mĩeri 9. He kĩndũ ũrona gĩciarĩkĩte. Ihu rĩrĩa ũkoretwo narĩo kuma mweri wa mbere rĩ nginya rĩu rĩ no ngarĩ kĩhunĩte. Bwana asifiwe sana. Ndũkagĩe na nganja na ũhoro wa gũcokia ngatho, kwĩra Ngai nĩ thengio. Tatara Januari, Februari, nginya rĩu haha tũrĩ. Tũgũkĩaga gũcokia ngatho nĩkĩ? Nĩ kĩrĩa tũciarĩte, kĩrĩa kĩrendagwo kĩhuneri. Ona twathecwo cindano cia maĩ rĩ nĩ gĩkĩhunĩte. To cindano andũ nĩ athece cia maĩ. Ũguo niĩ ndĩ na ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengio. Na tũgakorwo na igongona rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio. Na tareke ngwĩre nĩguo kũgĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ ũtũũro-inĩ waku. Nona twarĩanĩra mũgate wa Mwathani, mũgate wa igũrũ. Haleluya. Tondũ kũrĩ ũrĩa njĩrĩtwo ndĩũharĩrĩrie, kũrĩ ũrĩa njĩrĩtwo ndĩũhoere, na arĩa marĩ mabũrũri ma nanja tũkanyitithania igongona rĩrĩ hamwe na inyuĩ. Mũndũ aharĩrĩrie mũgate wake, mũndũ aharĩrĩrie ndibei yake, na nĩ ngũmwĩtĩkĩria
ngiambararia mugate na iguru na inyuĩ mũkambararia, ngiambararia ndibei na iguru na inyuĩ mũkambararia, tondũ nĩ igongona rĩa ngatho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nginya ona wĩra-inĩ ũyũ tũhoete Ngai atũhe andũ arĩa agĩrĩru. Nĩ nyonete Ngai, ndikũmũhitha, nĩ nyonete Ngai. Roho wothe wa ũhinga, roho wothe wa maheni, roho wothe wa ũici, roho wothe wa wara, wĩra-inĩ Ngai nĩ atũtigithũkanĩtie naguo. Roho wothe wa kũ-oppress andũ, roho wothe wa kũhatĩrĩria andũ, Ngai witũ nĩ onekanĩte Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, onawe wĩharĩrĩrie. Nĩkĩ gĩtũmĩte ũkorwo wĩ muoyo? Nĩkĩ gĩtũmĩte ũkorwo ũtarĩ ICU ta andũ arĩa angĩ? Na nĩ tũramaruta kuo. Nĩkĩ gĩtũmĩte nduĩrĩgĩte kũmeria painkiller? Githĩ ndũkĩrĩ na ũndũ wa gũkĩra Ngai nĩ thengio? Tondũ ihu rĩrĩa rĩretagĩrĩrwo rĩhune rĩtinahuna, na mũndũ ũrĩ matũ ma kũigua na mũndũ ũtaũka gwataũkwo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩrĩa kĩrenda gũgĩthire gĩtinathira. Ũguo twĩna ũndũ wa kwambararia Ngai ũrĩa ũrabangĩirwo tiguo kũraikarire, ũrĩa ũrathĩrĩirio tiguo kũraikarire. Kwĩ rĩngĩ, kwĩ mweri ndagereire mwaki-inĩ, na nĩ mĩaki mĩthemba ĩtatũ. Wĩtĩkie mwaki ũyũ warĩ mũhiũ, warĩ mwaki wa makara. Hardwood marĩa matahoraga narua. Mwaki ũcio ũgacoka ũkongererwo maguta ma betũrũ na ndithũrũ itukanĩte. Bwana asifiwe sana. Ũgacoka ũkaigĩrĩrwo ngũ nyũmũ, ũguo ũrarĩ mwaki mũmata. Mwaka ũyũ noguo kĩgongona gĩkĩ kĩrendete kũrorio ũhoi-inĩ wa mĩhianano, kĩrendete kũrorio mĩaki-inĩ ya kũngĩ. Ngĩrũgama ngiuga ca, ngĩnyarara ũtonga wa thĩ na indo cia thĩ. Nĩ mwaki-inĩ. Na nĩkĩo kuona andũ nĩ mekuma thĩinĩ wakĩo, tondũ nĩ warega. Ndingĩhoithia andũ mĩhianano na ndikamahoithia, ndikanyararithia kĩgongona kĩa Ngai nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua, nĩ tondũ wa igweta na ngumo nene. Ndikamũkĩra mahaki ma andũ nĩgetha atĩ manyitĩrĩre wĩra ũyũ. Ke mwene guaremwo nĩ kũnyitĩrĩra ũikare. Bwana asifiwe sana. Nĩgũgũtarĩra ndĩragũtarĩra maũndũ marĩa mangĩtũma wone onawe nĩ ũbatiĩ nĩ kuoya thikũ cia mahoya, wĩre Ngai nĩ thengio, wĩhinge kũrĩa na kũnyua, wĩre Ngai nĩ thengio. Ndingĩneana ũrigithathi. Bwana asifiwe sana. Tukiugĩrĩria mĩaki ya kũngĩ, tukĩmiugĩrĩria hamwe nawe, andũ makarigwo ĩkaĩ naguo mwaki wa kũngĩ ũtahoraga. Nĩ nyonete Ngai. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ ihinda rĩa arĩa mekũigua maigue na arĩa megũtaũkwo mataũkwo. Ndũngĩringĩrĩria andũ matigote mĩaki ĩrĩa marenda guota otai. Bwana asifiwe sana. Tukiugĩrĩria mĩaki ya kũngĩ, tukĩmiugĩrĩria. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ mwaki-inĩ na ndarĩ kĩgeranio-inĩ kĩritũ, no Ngai akĩhotana. Ndingĩrekia rĩtwa rĩrĩ.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngeregana na roho wa ũiru kĩgongona-inĩ, ngeregana na roho wa ũhinga, roho wa igenyo ngeregana naguo, na roho wa kũhĩngĩca andũ meciria ngeregana naguo. Nikagata tũtikũhoithia andũ mĩhianano. Nikĩo ndakwĩra mĩaki yarĩ mĩtukanu. Ũguo tondũ ihu rĩu nĩ rĩagĩciarwo rĩ, tũkĩrĩ mweri wa kenda, andũ na arĩa ithe witũ, tũtigĩcokie ngatho tuge kana nĩ gaciare, na rĩkorwo wakuo ũndũ ũcio na njĩra ya ũritũ, na rĩkorwo roho wa Ngai agũtaũrĩra ũndũ ũyũ no wone. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twĩna ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengio. Twĩna ũndũ wa gũcokeria Ngai witũ ngatho. Mwaka ũyũ nĩ ndũmĩtwo kaunti nyingĩ, na ndigĩtinda ngĩmwĩra, no nĩ harĩ andũ erĩ tu Ngai aheire, erĩ tu, ndikũmũhitha ti andũ makĩria merĩ. Ngũthagũthaga mũrango kwao, ngamera ndĩrenda ũndũ mũna na mũna na mũna, na ndigiri ĩno yaku njohorera, na maticokagia. Bwana asifiwe sana. Na wĩra ũkarutĩka na ũkahũtha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na arĩa ithe witũ tũrĩ na ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengio. Tũrĩ na ũndũ wa kũgoca Ngai. Tũrĩ na ũndũ wa kwambararĩria Ngai. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na mĩaki ĩno yarĩ mĩritũ, tondũ ũguo gwakwa kũimirwo gũgĩthio mahoya, gũtirĩ gwacokwo, no nĩ kũracokirwo, atĩ ndathiĩ mahoya. No mahoya mathio na iratũ ciothe na nguo ciothe. Ũkera Ngai nĩ thengio, mahoya maya nĩ megũgĩikara ngũ. No nĩ ndaringithĩtio kĩgunyĩ nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ũguo maithori marĩ mathiru. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũru kũhenania na mahoya ariũ na ithe witũ. Atumia tigagai kũhenania na mahoya. Athuri tigagai kũhenania na mahoya atĩ ndathiĩ mahoya. Tigagai kũhenania na mahoya. Ningĩ korwo ndirakũhoera, ingĩkwĩra ndirakũhoera. Ingĩkwĩra ndirakũhoera, ndirakũhoera. Na ingĩkwĩra ndirakũhoera, nĩ ndirakũhoera. Na ũndũ ũcio ndarutirie tene hamwe na andũ arĩa twarutaga wĩra nao. Nĩ ndameraga ndũkanera mũndũ nĩ ũramũhoera ũtaramũhoera. Ndũkanere mũndũ nĩ ũramũhoera ũmũkenie. Kũhenania na mahoya nĩ ũgwati. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mahoya magĩthio mĩeri ĩtanyihĩire 5. Nĩ mwaki wa makara. Bwana asifiwe sana. Na iroto nyingĩ cia Ngai na cia kũrĩa mũndũ akahũna. Ũguo ndĩna ũndũ niĩ wakwa wa kwĩra Ngai nĩ thengio. Nĩ wonete maũndũ maya mothe makĩhappen igũrũ rĩakwa. Na wonete maũndũ maya makĩhappen nĩgetha ũhote we gũtungata na ũmĩrĩrie na ũkirĩrĩrie. Bwana asifiwe sana. Ũmĩrĩrie na ũkirĩrĩrie. Nderirwo nĩ ndungata cia Margaret Gatua nĩ ndakuona. Ngai akũrathime. Nderirwo nĩ andũ me haha atĩrĩrĩ, rĩu ũkĩrĩra ithuĩ tũngĩrora nakũ. Bwana asifiwe sana. Ngĩhũthĩra kiugo kĩa Mũikamba Osavinya. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩkĩo tũraharĩrĩria igongona rĩa ngatho. Na Ngai akũhe ũtaũku na akũhe ũũgĩ. Na Ngai akũhe wendo, tondũ wendo nĩ ũkiragĩrĩria.
Bwana asifiwe sana. Nitukoretwo tugithoma thiini wa ibuku ria Danieli, na nirikoretwo riri kiguni uhoro-ini wa ugi no taũku na ũmenyo. Nirikoretwo riri uteithio ngoro-ini ino yakwa na meciria-ini makwa, na nirikoretwo rigikira ngoro yakwa hinya, na niriratumire menye undu. Tareke ngwire ona nithomagira haha tugithomithio ni Roho Mutheru ati Danieli ndahoire agona araguri makue uria tuhoyaga, oigire marekwo mature muoyo. Bwana asifiwe sana. Angikorwo ni aroiga thu ciake igiture, thu cia kiugo kia Ngai igiture muoyo ri, ciroroka na hi cia kihonoka ri, ithuĩ turia ni tugukinya level-ini ino ya utungata, ni tugukinya level-ini ino ya ndungata ici cia Ngai cia tene. Tareke ndimwira ni tukinyite na ni tugukinya. Itanjira atiriri na nduri wira ri ucabaibaga atia. Tanjira atiriri tondu biacara ti njega ri ucabaibaga atia. Tanjira atiriri tondu andu othe ni mara complain ni kuru ucabaibaga atia. Githĩ ti Ngai ũprovidaga? Ndũgĩtĩkie kwĩ Ngai. Mwathani Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ amũrathime. Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ithuĩ tũkũmathia kiugo gĩkĩ, tũtikũmathia andũ moke mwena witũ, tũramathia kiugo gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Kaba gũthiĩ kĩrabu gwetha andũ arĩa manyuĩte kana na kũu nja gũcaria kĩrĩa kĩũrĩte, inyuĩ mũrathiĩ gwetha kĩrĩa gĩcokanĩrĩirio, mũgũaga tuothe. Bwana asifiwe sana. Mathiai Jehova hĩndĩ ĩrĩa angĩoneka. Nĩ Isaia 55 mũraini wa 6. Na hĩndĩ ĩrĩa arĩ hakuhĩ. Mathiai kiugo kĩa Ngai. Mathiai ũhonokio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Hallelujah. Ũhoro ũyũ wa Danieli nĩ ũneneheire andũ mũno, na nĩ njũĩ nawe noguo kũneneheire. Na ũhoro ũyũ ũgakorwo nĩ ũraũtaũkwo na njĩra nditũ mũno, tondu ti rĩa mbere gũkorwo tũrĩ ũrutani-inĩ mũritũ. Tene mwanjĩraga atĩ ithuĩ na tũtiranyita ũrĩa ũroiga, ona tũtirataũkwo. Mũndũ nĩ arabatara gũikara thĩ agũthikĩrĩrie wega. No rĩu rĩ, mũtaũkagwo ona nĩ inyuĩ mũheaga revelation. Ũguo kĩrathi nĩ kĩahũthire, ũrutani nĩ wahũthire, gĩcunjĩ kĩna gĩtarĩrio nĩ mwagĩtaũkirwo. Ũguo ũndũ ũcio onaguo no ũngenetie mũno. Tene ndakona stress, ũkĩũria andũ hau ũkwendaga kuuga atĩa, ndinanyita, ndinataũkwo. Nĩ tũthomire ibuku no ndinaigua nĩkĩ kũrĩ. No rĩu inyuĩ Ngai amũtuĩte arutani, Ngai amũtuĩte atĩrĩrĩ bũrũri, githĩ ndiamwĩrire no mũrĩnyitana na mũrĩndaũkwo.
no mũtikũnda gũkũbiũ nĩ mũgeretie tondũ rĩmwe kĩndũ 25% out of 120. Ngai nĩ ahithaga andũ ake. Ndũgecirie atĩ nĩ wakuhĩrĩria Bishop Tracy atĩ nĩ wamũtaũkwo. Akenaga rũcinĩ hwainĩ akarakara, na no etue nĩ mũrakaru no nĩguo akenete mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, kiugo Ngai witũ kũgerera roho-inĩ wake mũtheru nĩ atũhũthĩirie. Na nĩ njũĩ mwana ũria ciũria icio. Nĩ kĩritũ ndiranyita ũrĩa mũthuri ũyũ aroiga anegenire, aririe. Nĩ ta kiugo kĩa Ngai araria, nĩ ta kũrutana ararutana. No tũtirataũkwo. Nĩ kĩaritũha mũno. Nĩ njũĩ mwana ũria nĩ kĩaritũha mũno. Niĩ ti niĩ ngũhũthĩirie rĩu, nĩ roho mũtheru wa Ngai. Na kiugo anoiga nĩ kĩritũ rĩ, nĩ gĩkũhũthĩire. Na angĩkorwo wanoigua ũguo uge ameni. Angĩkorwo wanoigua nĩ kĩaritũha, uge ameni. No rĩu rĩ, ona tũgĩthoma raini ya mbere ya kerĩ ũkoragwo ũgĩtaũkwo. Rĩu ona ndugaga nĩ kĩritũ, ugaga nĩ deep revelation. Iyo nĩ revelation ya igũrũ mũno. Tondũ nĩ wataũkirwo. Ndũgĩtĩkie harĩ ũndũ Ngai arutĩte mwĩrĩ-inĩ waku, meciria-inĩ maku, muonere-inĩ waku wa maũndũ. Ndũgĩtĩkie ũguo no menye ũguo. Ona gũkinya level ya wĩnatharĩ ũgakorwo ũrathoma gĩthomo kĩa university na wĩnatharĩ rĩ. We na ũgataũkwo rĩ. We ũkĩrĩ genius. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ nĩ mũiguana. Nĩ njũĩ aingĩ anyu haha tiga nĩ matangĩtĩkĩra kumbũra thaa ici. No ithuĩ tũtihenanagia twaragia ũrĩa kũrĩ. Ithuĩ tũtikoragwo na roho wa ũhinga. Bwana asifiwe sana. Mwana oiga nĩ kĩritũ. No rĩu rĩ, kakĩahũthire na mũtinjĩre andũ a Ngai, mũtikĩnjĩre atĩrĩrĩ, Bishop, rĩu nĩ tũnyitaga ũrĩa ũroiga. Nĩ tũtaũkagwo nĩ ũrĩa ũroiga. Harĩ wanjĩrire atĩrĩrĩ, na ndimuonaga ũhoro-inĩ rĩu, ti ũgeraga kũraihu, ũkagera kũraihu, ndũthiĩ direct. Ũkagera kũraihu, ũgacora. Bwana asifiwe sana. Kĩmwĩra rũgendo rwa matu-inĩ ti rũhũthũ. Na tondũ nĩ kwenda nyendaga gũkinyia andũ, nĩkĩo ngeraga kũraihu. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, iria-inĩ rĩrĩa Musa agereire Isiraeli rĩ, nĩ meri gũtarĩ kana feri cia gũkĩria andũ, kana tũtarũ twa gũkĩria andũ. No Ngai agerire njĩra ndaihu ya maĩ. Gũtingĩagire tũtarũ tũigana ũna, no gũtionekire ona kamwe. Marikabu rĩ, iria rĩtiangĩaga marikabu. Onokorwo hihi gũtiakĩrĩ gwakĩrĩ na tũbaiki tũrĩa tũthiaga maĩ-inĩ. Ciarĩ kũ? Ngwĩciria ciarĩ na ategi a thamaki. No Ngai akĩmageria njĩra ndaihu. Nginya magakinya handũ magatururĩrwo nĩ njĩra makona maya nĩ maĩ. Na ici nĩ thũ. Hallelujah. Na tũtarũ twĩ mwena ũrĩa ũngĩ, kana twĩ mwena ũyũ wa kĩanda kana wa rũgongo. No Ngai akĩreka tu rũgendo tu rũritũhe tu. Ogetha egocithie. Ogetha Ngai eyonanie. Bwana asifiwe sana. Atĩ niĩ kĩanditũhagĩra nginya ngoima gũi. Nĩguo Wangũi aroiga, ndũkamake my sister. Rĩu nĩ mũnyitĩte ũhoro, twarĩ arutwo tũgĩtuĩka atũmwo. Amen. Wangũi arĩ takĩ,
Tũkĩamũritũhagĩra koima. Rĩu oima wĩ bũrũri wa Takĩrĩ wathiaga kũ? Ngeithĩria kahĩĩ kau karata gakwa mũno. Ngeithĩria Bishop Junior. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gatarũ karĩa kahũthĩrirwo nĩ Mwathani ga kũringia andũ iria-inĩ ti gatarũ ga kawaida. Ngai witũ ndakoragwo na ũkawaida. Nĩ rũthanju rwakuire andũ. Ngai akĩonania rũthanju-inĩ rwa Musa. Rũkĩgũtha maĩ ũguo gũkĩgĩa njĩra. Tũtarũ tuothe twa gũthondekwo na mũndũ tũkĩeherio. Na moko ma mũndũ tũkĩeherio. Tũboti tuothe twa gũthondekwo na meciria ma mũndũ tũkĩeherio. O mũndũ wothe nĩ ũrathenga nĩgetha tũhĩtũke. Bwana asifiwe sana. Ũreciria kũngĩarĩ na wĩra atĩa mangĩakiugire kahũa nĩ keru gũkĩria bũrũri mũgima? Mangĩakĩgocire moige ithuĩ ene gatarũ nithuĩ tũrateithirie Ngai wa Isiraeli gũkĩria andũ ake. Ndakwĩra maraguthũrĩtwo nĩ thũ. Ngai akĩonania rũthanju-inĩ rwa Musa. Ugai ameni. Tũtarũ tũthondeketwo na moko ma andũ tũkĩigwo kando. Bwana asifiwe sana. Tũkĩigwo kando. Tũboti twa gũtega thamaki tũkĩigwo kando. Rũthanju rũtarĩ na ũndũ rwarĩ naruo. Ngai akĩingĩra thĩinĩ waruo rũkĩhũthĩria Isiraeli rũgendo. Tũtarũ tuothe twaigirwo mwena ũyũ na mwena ũyũ. Isiraeli rĩgĩkĩra. Ũguo niĩ ndirabatara ũũgĩ wa mũndũ. Ndirabatara hinya wa mũndũ. Ndirabatara hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega kũgĩa na ũũgĩ na ũmenyo. Ngai nĩ atũteithie arata a Ngai. Na ũndũ ũcio ũkorwo wĩ mwega mũno thĩinĩ witũ. Ngai arathime arĩa maroimagara magĩthiĩ mawĩra. Ngai akũrathimĩre wĩra wa moko maku. Ngai akũrathimĩre rũgendo rwaku. We ũrainũka ũkiumĩra wĩra. Ngai akũrathime. We wĩ wĩra-inĩ o hau ũrarutĩra wĩra. Ngai akũririkanĩre ho na ũrotere ho na warĩrio oho nĩ Ngai. We wĩ mũciĩ. Ngai akũrathimĩre oro hau ũrĩ. Na Ngai akũririkanĩre oro hau ũrĩ. Ona niĩ ndĩ haha kĩgongona-inĩ gĩake gĩtheru. Ngai andathimĩre o haha. Hinya wa Ngai wonekanĩre o haha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Rekei tũthome kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 2. Na ndĩrenda rĩrĩ tũcokere raini ya 18. Ko nĩ tũikũrũkĩte hanini rĩ. Tũcokere tu raini ya 18. Mũgambo ũyũ ũigue na njĩra ĩngĩ. No ũtaũkwo na njĩra ĩngĩ. Ngai amũrathime. Akĩmera mathaithe Ngai wa igũrũ. Ũguo kwĩ Ngai nyingĩ ithaithagwo. Kwĩ Ngai cia bamĩrĩ. Na nĩndamũkanĩrie kuga atĩ nĩ mwanyua roho wakwa. Nĩndamũkanĩtie. Tũrĩmũgeithie tũnyite roho wa baba witũ. Tũnyite roho wa Reverend witũ wa pastor witũ. We. Roho mũtheru wa Ngai okire igũrũ rĩa o mũtũmwo, o mũrutwo,
mutwe iguru ugo mundu aheirwo roho wake kiria kwiragwo ni ati ari roho mutheru Petro nderirwo anyue roho wa Filipo nderirwo anyue roho wa Arimathea ndanyuire roho wa James kana Jacob. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyua roho waku bata ni ukorwo uri roho mutheru wa Ngai uke iguru riaku na roho mutheru wa Ngai oka iguru riatumwo kuri uria magairwo wira. Tara mundu Petro na Johana na James o mari atatu merekeirio uhoro-ini wa deliverance na nikio marathie gwikira cionje deliverance murango-ini wa kanitha kionje giaturite hau na kanitha wari mwake no karika kanitha ni wagocagwo no kainu. Bwana asifiwe sana. Na ni kwari kwaya A na kwaya B kanitha-ini ucio kionje kiu gikaraga hau murango-ini na ni kwari na andu mateithagia cionje kuu. Semeni amen. Kwari na group ya welfare teithio ni tuthiaga kuona aria matari na hinya kanitha witu ni tuthiaga kuona cionje na ithua na itumumu na kuu no kwari na team ya evangelism mathia kuhunjia makigataga daimono makihoyagira aria arwaru tokionje kiari hau hao ni Ngai urutaga wira tithwe ni Ngai witu urutaga wira tithwe. Ngai uria wahoya guthunagogi-ini iyo ri ni Ngai umwe no ria Petro na Johana ithaa ria kinya ria kuhoya ria kinya mathire kuhoya makiohora kionje kiu. Ni Ngai umwe. Muru na mori wa ithe witu ndikana lata ukwo hau hinya wa deliverance nduheagwo andu othe. Kiheo kia deliverance gitiheagwo andu othe na tigia kwigomirwo. Hinya wa kuigata daimono ndwihokagirwo andu othe. Igongona riria Ngai ehokagira andu ni igongona itheru. Haya akimera mathaithe Ngai wa iguru niguo amaiguire tha. Rekei tuthaithe Ngai wa iguru nigetha Ngai atuiguirire tha na tuhe ugi no tauku no menyo tutaukwo nginya ni uruti wa magongona tutaukwo nginya ni uhoro wa muri wa Ngai na Ngai atuguririe uhoro uria muhithe nigetha wira wa Ngai ndukahotome. Tondu Daniel yigire akimera mathaithe Ngai wa iguru niguo maiguire tha amaguririe uhoro ucio muhithe nigetha Daniel matikore me hamwe na andu aria angi othe ogi a Babuloni. Uguo guthaitha Ngai wa iguru kwi maundu matekura. Andu ni mekuhonoka na andu ni mekuohorwo na ugi wa Ngai ni ukuonekana ari na ithe witu. Uhoti wa Ngai ni ukuonekana thutha wa guthaitha Ngai uria we thutha wa guthaitha Ngai wa iguru. Ngai witu ni mwihokeku nake Ngai etikira kuguriria andu uhoro uria muhithe. Ngai witu ni ari tha na Ngai witu ni ari hinya. Ati Danieli arathaithanirira nginya andu marire nyama cia kwa muthamaki na we aturitio ni maboga ni gukiririria kuhana atia guku.
Andũ manyuire ndibei ya mũthamaki na betũrĩtio nĩ maĩ. Andũ marĩire nyama cia hĩhio cia kwa mũthamaki, andũ ahũnu, andũ atũrĩku. Tondũ andũ nĩgũtũrĩka matũrĩkaga mahũna. Nĩkĩo tũmawone makĩenda kwĩyeheria na magimara. No ũyũ Danieli atũrĩtio nĩ maboga na manyeni. Atũrĩtio nĩ vegetable. No akĩrũĩrĩra nginya na andũ acio atũrĩku. Akĩrũĩrĩra nginya na andũ acio ahũnu, akiuga nao matikũra. Tondũ marathaitha Ngai wa igũrũ. Ũrĩa wendaga andũ othe mahonoke. Ũrĩa wendaga andũ othe merire mawĩhia na mawaganu mao. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũratungata. Na tũtikũmũtukania. Ndũkanendere thũ yaku ũũru. Tondũ nayo no nguĩre mũtharaba-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩatũteithie tũtungate Ngai ũrĩa we. Ngai ũtataũkĩkaga nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai amũrathime. Atĩ akĩmera mathaithe Ngai wa igũrũ nĩguo amaiguĩre tha, amaguũrĩrie ũhoro ũcio mũhithe. Ndaitwo nĩ matate atangũrĩa nyama. Ũhoro ũcio mũhithe nĩgetha a Danieli matikore me hamwe na andũ arĩa angĩ othe ogĩ a Babuloni. Na gũikinya atĩrĩ atĩ ũhoro ũcio mũhithe ũkĩguũrĩrio Danieli na kĩoneki thaa cia ũtukũ ekeheri-inĩ na andũ arĩa mahoithanagia nao. Akĩmera mathaithe Ngai wa igũrũ nĩguo maiguĩre tha. No thaa cia ũtukũ-rĩ, kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio mũhithe ũkĩguũrĩrio Danieli. Ũhoro ũcio mũhithe ũgĩkĩrwo thĩinĩ wa Danieli. Nĩ tondũ wa gũthaitha Ngai ũrĩa we. Tũgũthaitha Ngai ũrĩa we. Tũkwambararia Ngai ũrĩa we. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ njũĩ ndaiguithĩka nĩ kũrĩ message ciratũmanĩrwo rĩ cia ũhoro ũrĩa ndaria. Warĩkia gũtũma ũfuracĩre, ngwĩre Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndĩrĩona kĩrathimo kĩa Ngai. Ũkĩguũrĩrio Danieli na kĩoneki ũhoro ũcio, na nĩ thaa cigana? Thaa cia ũtukũ. O thaa icio cia ũtukũ Danieli aguũrĩrio, akĩarahũka agĩkumia Ngai wa igũrũ, akĩambararia Ngai wa igũrũ, akĩmwĩra Ngai nĩ thengio. Nĩ kũrabatarania gũkoragwo wĩ keheri-inĩ ũkĩambararia Ngai wa igũrũ. Na nĩkĩo tũragĩa na mũthenya wa gũkumia Ngai wa igũrũ, wa gũcokeria Ngai ngatho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na gũikinya atĩrĩ atĩ ũhoro ũcio mũhithe ũkĩguũrĩrio Danieli na kĩoneki thaa cia ũtukũ, nake Danieli agĩkumia Ngai wa igũrũ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Thĩinĩ wa raini ya 20 tondũ na nĩ ya highlightwo, akiuga atĩrĩ, rĩtwa rĩa Ngai rĩrotũũra rĩkumagio tene na tene, tondũ ũũgĩ na ũhoti nĩ ciake. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrotũũra rĩkumagio tene na tene, tondũ ũũgĩ na ũhoti nĩ ciake. Ngai nĩ twamenya ũũgĩ na ũhoti nĩ waku. Ũtaũku wa maũndũ nĩ waku. Ũhoti nĩ waku. Tũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka ũtatũhotithĩtie ithuĩ, tondũ ũhoti nĩ waku. Ndirĩ ũndũ ingĩhota gwĩka ũtahotithĩtie, tondũ ũhoti nĩ waku. Arĩa arwaru no mekũhona ũtũhotithĩtie. Arĩa ohe no mekuohorwo tondũ ũhoti nĩ waku. Wakuohorana.
aria mathiriirio gukua ni megutura muoyo tondu uhotiti wakwa ni wa Ngai. Uhoti wa kuheo security ni wa Ngai. Uhoti wa kuhithwo ni wa Ngai. Uhoti wa utorania ni wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Gutigana kiugo giki. Uhotiti waku ni wa Ngai. Uhotiti wakwa ni wa Ngai. Uhoti waku ohorana ni wa Ngai. Uhoti wa kuhonania ni wa Ngai. Uhoti wa kuguria maundu maria mahithe ti wakwa ni wa Ngai. Tariu ndigaga andu makirwa makiuria no uramwirire aramenyeire ku. Ni uhoti wa Ngai ti wakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Uhoti wa Ngai niguo ungoraga ndigiti-ini giki ukanguuriria inuka uthii ukone maundu maria marekwo hitho-ini. Thii kuna uthii ukone maundu maria marekwo hitho-ini tondu ni uhoti wa Ngai. Na wathi wona ugakiririria ukera Ngai ni thengio tondu ni uhoti wakwa, ni uhoti waku, sorry, ni uhoti wa Ngai. Uhoti wa Ngai ni ugutukinyukithia ikinya riu ringi thino igwe na nyite. Uhoti wa Ngai ni ugutukinyukithia utungata-ini, ni ugutukinyukithia nginya maundu-ini maria me maitu. Uhoti wa Ngai ugutuma tugie na indo nyingi. Uhoti wa Ngai ugutuma tuhoere andu na makahona. Uhoti wa Ngai ugutuma twike maundu ma guteithia Ngai. Uguo ni uhoti wa Ngai. Uguo ni hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ati ugi no hoti ni ciake. Ni twatauko, ni ndatauko, ni ndanyita uhoti wa gwika maundu ni ndiri. Uhoti wa gwika maundu we nduri. Uhoti ni Ngai ukoragwo naguo. Ngai amen. Ngai amurathime na mwike wega. Tondu turorete kuingira mucemani-ini wa staff tuhoe wi Ngai na ndamenya uhoti-ini waku. Kiugo giaku kianjira ugi no uhoti ni ciaku. Hotithia guguteithia na gukugocithia. Ndaria kirathimo iguru ria thuria na atumia na anake na iritu o haria mundu bari. Aria mari mawira-ini, aria mari micii-ini, aria mari kundu gutiganite, o hau uri urathimirwo ho ni Ngai. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndacokia ngatho ni tondu wa andu aria othe marutaga indo ciao, marutite indo ciao, ona aria mekuruta ndagika-ini no na ithaa riri. Ngai uhoti waku rekio makinyirire. Na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu tuhona twacokia ngatho. Na tuge amen, amen, amen. Ngai amurathime ariu na aria ithe witu. No menye ni uhoti wa Ngai ukuhotithitie gukorwo wi hau uri. Na turirikane uhoro wa gucokeria Ngai witu ngatho ni uhoro muritu muno. Uingirie thiini wanyu nigetha Ngai akuhe ugi na umenyo uria ubatie ni kwihokeka na gucokeria Ngai ngatho. Bye bye. God bless you. Umuthi Ngai atuteithie na atuhore na atuhotithie tucokererie ibuku-ini ritu ria Ezekieli. Bye bye. God bless you.
mukirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho